Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Pastor Ben nĩ akorwo agĩtabania igongona very special kũrĩa headquarter ciake cia Kiengei Live Media. Igongona rĩrĩa akorwo akĩandĩkana kuga nĩ rĩa Thanksgiving kana nĩ igongona rĩa gũcokia guoko. Na igongona-inĩ rĩu rĩa gũcokia guoko nĩ akorwo akĩnyitwo na njĩra nene nĩ his followers na andũ arĩa marĩ ngumo, aini, some journalists na arata ake. No ngĩrora nginya mbica iria akorwo agĩkĩra nĩ ũkuona gatagatĩ-inĩ gake kwĩna andũ ta Karagũ Mũraya na Miriam wa Mũthũngũ, na mũtumia wake nĩ akorirwo akĩarĩria andũ igongona-inĩ rĩu. Na igongona-inĩ rĩrĩ Pastor Ben nĩ akorwo akĩrĩhe rĩtwa rĩa Genesis, rĩrĩa tũngĩrĩtaũra makĩria nĩ kuga atĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. Na andũ aingĩ nĩ makorwo makĩũria ciũria, hihi Pastor Ben nĩ kwanjia aranjia kanitha wake kana nĩ kuga rauga kwa heri kũrĩ maũndũ maya ma gũkorwo akĩruta magongona ma kanitha. Nĩ ndeto itanakorwo igĩtũtaũka wega, no kĩrĩa twakorwo tũgĩtaũkwo nĩkĩo nĩ kuga rauga atĩ he is having a Genesis, kĩanjĩrĩria kĩerũ. Na nĩ akorwo akiuga atĩ igongona rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho riuma to the beginning na maũndũ maingĩ manene nĩ magũcoka macoke. Na kũringana na all that happened igongona-inĩ rĩu nĩ kũronekana atĩ nĩ kĩndũ kĩnene mũno Pastor Ben arabanga, nĩ tondũ nĩ atigire andũ aingĩ magĩciria maũndũ megiĩ ministry ĩno aratinda akĩgweta caption-inĩ iria akorwo akĩandĩka akiuga atĩ ministry ĩno nĩ kwanjĩrĩria ĩranjĩrĩria. Na ngũkorwo ngĩquote just something akorirwo akĩandĩka akiuga God your servant is happy. Akorwo akĩgweta arĩa makorwo makĩmũnyitĩrĩra igongona-inĩ rĩu, akorwo akiuga today as I hosted our Genesis, it was a reunion of my spiritual daughters and sons in our Kiengei Live headquarters. We had a great moment of praise, worship and thanksgiving. The pain gain of a dreamer sermon brought everything together. Musicians and media personalities colored the day. Never joke with the servant who operates under the favor of God. Ngai ndungata ĩno yaku nĩ ngenu. Na koguo nĩ akorirwo akĩgweta atĩ arĩa aingĩ makorirwo in that Thanksgiving ceremony nĩ musicians, media personalities na arata ake. Hakuhĩ akiuga atĩ no dreamer athiagĩra rũgendo rũrũ without pain of akorirwo akiuga the pain gain of a dreamer. Koguo aingĩ nĩ twakorwo tũgĩciria rĩngĩ nĩ ministry njerũ arakĩanjia kana rauga kwa heri kũrĩ maũndũ maya ma kũruta magongona ma kanitha, kana nĩ kanitha wake aranjĩrĩria. Na nĩ ndeto tũgũkorwo tũkĩmũrĩka makĩria. Make sure notification yaku nĩ ikara ĩrĩ on nĩguo hĩndĩ ciothe twa post ũgakinyĩrwo nĩ video, na makĩria subscribe. Nĩ tũcemanie in our next one.